Gũtuĩkaga Gĩthũngũ gĩokire na meri, ĩndĩ ndiũĩ andũ ethĩ mangiuga Gĩkũyũ gĩokire na kĩ? Mũhĩrĩga wa baba. Aya nĩ ũhũthũ manyite Gĩthũngũ, no nĩ kĩbarũa kĩnene kũnyita rũthiomi rwao. Najua basic ile ukathie ke ino niona cheki the normal basic things. Personally wanna struggle, though I can hear some, but wanna struggle kuongea. Kũrĩ aingĩ no ta kũgeria kũrenga mũtĩ wa mũgumo ũkĩhũthĩra kanyũi, ndũngĩhota. Nginya thaa ici aijakuwa bado like perfect, no nitũrageria gwĩbundithia gũthoma. Hau tene mũno ciana ciaikaragio thĩ na igatarwo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, ĩndĩ ũmũthĩ ikaro ici nĩ ciathirire. Arĩa maraciarwo marakora ona aciari ao nĩ magire bata wa rũthiomi rũrũ rũrĩa rũthiĩte na mbere na gũtũngio mageca. Rĩu ciana ikamenyera nĩ ũndũ ona wa aciari makaigua aciari makĩaranĩria Gĩthweri, magakĩmenyera kwaria Gĩthweri o kĩu. Mĩaka ya rĩu no hinya njerwo kũmenya mbarĩ kana mĩhĩrĩga yao. Ndĩ wa mbara ya baba. Mũhĩrĩga yo nisijui ni nini, lakini sijui. Na wa kũmakania ona mĩtaratara ya kĩndũire ta kũracia no anini marataũkwo. Ndio metobia na hau hakuracia. No ona itakio ruracio. Mimi nasikiaga tu ni kupeleka mahari. Actually the only word maybe yenye mwambia baby ni wendo, lakini hakuna kitu kingine yenye najua. Thikũ ici ciana nĩ ciameni moe Gĩthũngũ nĩ tondũ moe Gĩthũngũ na wamwarĩria na Gĩkũyũ ndangĩigua na ndangĩmenya ũrĩa arauga. Rĩu nĩ tũkarigwo nĩ atĩa rĩu ũhoro ũcio ũhana atĩa tondũ ona wamwarĩria no ndangĩmenya ũrĩa ũramwĩra na Gĩkũyũ. Hihi no wega gũkuithia ciana ici mũrigo, ĩndĩ aciari kana areri ao matitikĩte mĩgogo, gĩtũmi kĩnene gĩa gũkinya harĩa tũrĩ. The fact that tũkũrĩte tũtekũtinda tũkĩririkanio macio maindo, icio indo nĩ tũriganagĩrwo mũno. Icigo imwe ta Mũrang'a na kũngĩ kũrĩ na cukuru ciĩkĩrĩire gũthomithia ciana rũthiomi rũrũ, ĩndĩ o kahora irathi iotiganĩirie, aciari makiuga nĩ maremetwo kwaranĩria na rũruka rũrũ rwa Gen Z, amu aingĩ matiĩrĩkaga na mationaga bata wa kũiyũkia ũndũire wao. Kahega gakwa hau kanjĩtaga cũcũ, wona ndakoria nyina thire kũ, handũ hakanjĩra nyina thire wĩra, karanjĩra nyina thire kathi. Kũringana na atarani, mwĩgariũrĩre wa maũndũ ma kĩmĩikarĩre nĩguo ũcũngĩrĩirie kwarama kwa mwatũko ũyũ, na marauga ndũgũtigaga kwarama watĩra, amu andũ ethĩ maronekana ta marikire thĩ yao. Hĩndĩ ya tene twabataraga cũcũ wao, irio itanahĩa ng'ano ndaĩ, rĩu ihinda rĩrĩ cũcũ nĩ arĩkũ na nĩ digital, matiũĩ Gĩkũyũ, ona wamarĩria matigũcokia. Akorwo nĩ cukuru ĩyo otaguo ina ningĩ makani ugariwe ciana ici kaumĩrĩra kũ. Gĩkũyũ nĩ marigirwo biũ. Ona kũhana ũguo kũrĩ na arĩa monanĩtie gwĩkĩrĩra kĩyo kũmenya rũthiomi rwa Mũgĩkũyũ, kuona nĩ marakenerera gũkorwo marĩ a Gĩkũyũ. Nĩngenaga nĩ ũguo ndagĩciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ na ũguo ndekorire ngĩaria rũthiomi rũrũ. Ũguo no nyende kwĩra andũ mũtige kũigua nĩ mũraigua no mũtiraria. Ndũmerute Gĩkũyũ, aciari mũtekirai gũbundithia ciana cianyu kwaria Gĩkũyũ. Rĩtana rĩkĩtio kũrĩ atũnyi, aciari na ndundu cia thuri kwarahũka na kũhonokia rũthiomi na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndũkahuke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.